Ndereti ya maundu ma bata megie kaunti ya Nakuru etemanirio bunge-ini ya Nakuru ni umwe wa ma MCA thutha wao gucemania na marua ma kurugamia aruti ya wira gukinyira bunge no. No muthi ndirarehe muswada uria wariririo bunge ukoni andu 24 aria marandikirwo marua ma kuvutwo ni thirikari ya Governor Susan na executive yake. Kinuthia ndari ng'ombe, ndari mundu mukigu, ari governor na niwe wandikanire wira. Thirikari iyo iroka iroyo ni Kinyanjui ndabutirie andu wira. Thirikari ya Susan niyo turoria atiriri na miaka iri murari na andu acio na mukamahaicia ngathiri. Ni aki kiamuria mweciria andu handu ha mwandike ni kuvuta muravuta. Mundu uyu uravute na ciana he mundu wina roni na ni maithue andu aria marutaga wira na thirikari gutire mundu ikaraga atari na roni. Kuingata mundu ni kumuhe depression ni kumuraga. Marua maya na maria mekiritwo thairi-ini abitha murugamiriri munene wa kinyaniria wa thirikari cia matura riu magitumura ndereti njeru ya kwenjera Governor Susan Kihika uria riu uhetwo mukana wa kuhagurwo ni bunge no. Bunge ni tuiguithanirie ati gutie gucoka na thutha kuri mundu tukuinukia mucii na tukwamba kuinukia uria unyitiriire county na niwe governor. Niwe governor niwe CEO. Na we CEO uhiurie mucarica utuko wo muthi urari ukirota ukiingatana warega gwika uguo kuingatana mundu wa mbere gukorwo akiingatwo na hasira ni MCAs egukorwo Governor Susan Kihika no kuingatwo ni ndu wa kuingata andu. Ma MCA aya ni marugamitie mihango yothe ya bunge na kamiti ciayo ndeto iria ihutitie mihango ya gwetha bodi njeru ya wandikani makihita biacara cia bunge no iricokereria wona aruti aya wira mahundurwo wira-ini wao. Muruti wa wira mwandike permanent and pensionable ena haki yake ndagirwo gubutwo kihorera koguo turi arakaru muno na turauga rucio gutire biacara igekwo bunge no nginya andu aya macokio wira. Bunge gakorwo imwe ndigakorwo na murengo kana murengo uria tondu ungirwo ati muciari wa mundu ni arate wira ri hena gitumi bunge nyitane. Na we Kibucia waga gucokia andu acio wira o uria nawe wa mafuta ona ithuĩ ta bunge ta twina hinya wa gubutana onawe ni tugubuta wira no ti gukira muthenya umwe mundu turaheire wira uretwo Kibucia mundu tarite nginya mucara wa mweri umwe araheo nabathi ati ya kuingata andu okorwo turakuheire wira nigetha ukaingate andu onawe gukinya rucio tugakorwo tuwete signature cianyu tumuinukie nigetha onawe uigue ruo ruria andu aya maraigua. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina.